Nyũmba ici cia riri na ingĩ iria irĩ itũra-inĩ rĩa Mĩiyũro Kikuyu ciarahĩrĩirwo nĩ maaĩ hĩndĩ ya mbura ya mũiyũro, na nginyagia rĩu maaĩ matirĩ mahwa kuona njĩra cia kũrĩa maaĩ mangĩtherera nĩ ciahingirwo. Maaĩ andũ nĩ mathamire mĩciĩ yao, ta ũngĩrora thutha wakwa hena mĩciĩ 8, andũ acio othe gũtirĩ ũikaraga kuo. Gũkũ kũngĩ kwa neighbor onakuo gũtirĩ onake akoragwo na thĩna, na indo ciao ciothe nĩ ciathũkangirio nĩ maaĩ nginya itĩ nginya ndũ ciothe, rĩu makoragwo na thĩna. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa itũra rĩrĩ, marekũĩra mĩako ĩrĩa yakĩtwo thutha ũyũ nĩyo ĩcũngĩrĩire kũhingwo kwa kũrĩa maaĩ mabatiĩ gũtherera, na ũguo kũrehe hathara ĩno. O ta 2 kana 3 na andũ arĩa tũrona tarĩo matũmĩte maaĩ maya mahingĩrĩrio, na nĩ tũrenda kũgĩa na solution ya kũhingũra thingo. No solution ĩrĩa tũhetwo nĩ county government nĩ kũhingũrwo kwenjwo karavati na cicoke cikunĩkwo nĩgetha ũhoro ũcio ũgĩe na njĩra na maaĩ macio matherere. Itũra-inĩ rĩa Gichungo Dagorreti, nakuo kanitha na cikaro cia andũ nĩ ciathamirwo kuona ona gũkũ maaĩ matirĩ mahwa. Ta mahiga maaĩ makaga gwa kũgera, magĩtũcokerera na gũkũ rũgongo. Kuma tene ona gũkũ kĩanda gĩkĩ nĩ twarĩmaga. No thirikari ĩngĩrĩire njĩra ya maaĩ harĩa ĩhingũrwo na maaĩ mathi kũrĩa mathiaga tene, na tũtingĩona thĩna ũyũ wothe wa maaĩ twĩnamo. Atongoria na ene mĩciĩ ĩno matũire mĩcemanio ya gũcaria anja ya ũrĩa mĩaraho ĩno ĩngĩthira, no gũtirĩ kũroneka kĩhonia. Nĩ tũrageria kwaria na andũ arĩa me a itũra rĩrĩ, tũrona tarĩo mangĩkorwo makosete ũhoro ũyũ, na no tũraria nao. Rĩu marenda thirikari kũingĩrĩra na kwaranĩria na ene mĩgũnda ĩrĩa kũngĩtemwo mĩtaro mĩriku ya gũthereria maaĩ maya no maume, na oho mĩgũnda ĩrĩa ĩrekũĩrwo yarĩ ya mũingĩ ĩcokio nĩguo maaĩ matherere nao ene macokererie cikaro-inĩ ciao. Rĩu tũkwenda thirikari ĩingĩrĩre, ĩgeretie njĩra nyingĩ mũno haha nĩ hokĩtie andũ aingĩ mũno, nĩgetha tũrore thĩna ũyũ kana nĩ ũgũtweherera, tũkona andũ anene magĩũka no mathiĩ tũtimenyaga ũrĩa gũcokaga gũthiĩ, tondũ tũtirĩ tuona tũgĩteithĩka. Wĩgwatĩri wa mĩgũnda ya mũingĩ kũrĩa maaĩ ma mbura mageraga, oro ũndũ ũmwe na ũkũria wa matũra ũtarĩ kĩharĩro, nĩguo ũcũngĩrĩire mĩaraho ta ĩno ĩrĩa rĩu ĩtigĩte mũingĩ ũgĩtara hathara. Handũ-inĩ ha Mĩiyũro TV kuma Mĩiyũro Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gikunga wa Kariuki.